ile tuka Kenya. Kauka mwana ma nikaire mwana iwe kukera tia nangirende sajama kafandere mwana ile akanendeha ajuri dendo kamwira mayothe kafa kwaria ma goro ehone Joy wa masharia. Asante sana kwa tuka Kenya reboro ya gamu Kenya kamwana yote hiko tafarira itu ya muthenya wa muthi kiri muthenya wa Monday tariki ni mirongo ire na ige mwezi ni wa tatu mwaka wa 2026 tuko June kabaridi nako nagakihoka maundu maku mothe mesa wa weekend ya kuyothera ri fiti ndiye kwera chonjo wega ta wega aikari othe anyire karati na asante sana mwena wa Mwea turatirani na nyinyi muthenya wa ira tulishinda vizuri tena sana wakazi wa Nyeri. Aya basi tutagaja kama kawaida kama dawa mwena wa kidogo tu melaini itu ya mohoroto na mudogo tu babake Winwoza mwena wa production tena mudogo tu Gordon tena Maureen Ngojiri team digital atokana choni Gordon the voice of na Father Bogo ni manyitirio moro mwena wasio wena we muthikilio kiri kula mwena wa studio C. Asante wega gacokia gatho ni uthire wira haria ho kirutagira kifarua giaku gakioka maundu maku mothe makiri chonjo makiri fiti biashara ciaku ciothe cie sawa sawa ure wandikitwo wira ni urokiri urowega ni uhete wira ucio waku gitio biashara yaku ni umehete gitio we wandikanite ri ni uhete aria wandikite gitio wena wandikitwo ni uhete andikani aku gitio ni muhimu tena sana tunahonu urutaga ufosho waku wa muthenya na beshe nyite moko muthenya wa mande tuhoria kuihoria hadi tamati jitagwo baba Nyathiro kana anko wa Winwoza agadi mama hata ni adezo shidwe na nikena ngare muno tukwaranaria nawe breda ya tukira na welcome muni tatu kama ibada tunakula breakfast lunch and dinner na kaitu tuka Kenya muthenya wa muthi Alright, jambo welcome. Jambo. Yes, kwa rote dadi. Usiona wakiroga itato nyere jamo. Nakupata Ladon clear pia mimi. Nadai wewe ila lati bila kabisa jemo ale na boro jega ko. Yes, ulikuwa huko mpira hapo. Hapo unaje jonera kile irwa ira go kututura ga inoro. I know. Wela karibu sana weekend ile ulela ale jega le utwabanerie. Asante sana, thank you no tukisonga naye hadi tamati. Aya. Adwanye muna tuenia wedo muige wedo muno makelia no tana wanyu mathura wa mugira yeye ni wangu watu wa Nyeri yeye ni wa power. Halo inora jambo Turolile wedo munene muno makelia yeye ni wangu. Halo inora jambo welcome fiti Kona apia ni ndiye na thayo mwingi muno makelia na gana we Euraria anapita githina ndego ko juja famwe. Asante wega. Na juja famwe anapita kule. Thank you. None joe nyimbo iyo guthaka hau ri. Yes. Iko igata. Lazima. Acha kimoja mainoro. Okay, welcome. Goro ehone. Ona weekend ina geto tuyikora tugathie mundu ina gutana wake atwite. Tukuje hapo tujibamba vilivyo. Halo inora jambo. Mudonya vira. Oyo ni. Wana te muthuri. Ni David wega ta wega. Thengio gakena nego kuigua. Ona nie. Yatoke ide goko mana mairu itha tobati na kuru county Jomoi. Yes. Karibu sana tutoranie wega wega mana maina maguru moke hani kia iyo. Thank you.
Aya tidutagaja na leo the makiri kure live mwena wa Facebook page ya Inoro FM. Thank you gogo gitabo na mejecio the kiri mwena ucio nyinyi ni wote ni wa nguvu ni mugitwite matu maji mokoro mugitunyitirira mwena ucio tunawapenda tena sana nyinyi wote ni wa nguvu. Asante gicokeraria jogete sokalie kana tu sokerere sokane toigira na mure twakaide tugakenia ako hapa atia Tana tumuka Tandone raima mwere wako ya kana Tanda waku kaire tunyoko nyumania Endo waku kaire tunyoko nyumania Shiro Tokande kanie Waro ine yakwa ni uene kuendete Shiro Tokande kanie Waro ine yakwa ni uene kuendete Maina tu Loko juhira aka Nandena kyoya shiro na tukarege Ona tuasemania ne ukaeka hagi Na kwa ote kawete kire kisimwe Na kwa ote kawete kire kisimwe Shiro Tokaje kanie Koro ine yakwa ni uene kuendete Shiro Tokaje kanie Koro ine yakwa ni uene kuendete Andro Wasi Flex Communication Gideya Uhadi mote mohole Akienda gukanga mwera ndire ikuhi Turasemania nake tugithie thoko Nangaconoka muno afuria ngainama Shiro Tukandirikanie Ngoro-ini yakwa ni uini kuendete Shiro Tukandirikanie Ngoro-ini yakwa ni uini kuendete Johnny Precious Gadgets Kitegela Na otomanio gokinya Ode herengaka Chumane hena netie guito iraini Derire bosi kwena emergency Nabangete ngagotwara Mombasa Nabangete nitugathie nawe feri Shiro Tokaje kanie Ngoro-ini yakwa ni uini kuendete Shiro Tokaje kanie Ngoro-ini yakwa ni uini kuendete Iroko wa mulaka Makuri ya kirima mbowe Dola idire haka Toigande ariengore tana tumuka Tandone raima mwere wako ya kana Benda waku kaire tunyoko nyumania Endo waku kaire tunyoko nyumania Shiro Tokande kanie Ngoro-ini yakwa ni uini kuendete Shiro Tokande kanie Ngoro-ini yakwa ni uini kuendete Shiro Tokaje kanie Ngoro-ini yakwa ni uini kuendete Shiro Tokaje kanie Ngoro-ini yakwa ni uini kuendete Reusas No muraigua Watching Prabase Faro watching
Thank you so much Kamwana Wajeni. Shiro dukaji kanie walio live upande wa Facebook page. Thank you. Tunashare kushare. Nije tagojo mwanya dhira. Na nige toka ilitu gakenia. How are you doing? As you can see. It's been a minute. Weekend yegenagia. Tondu. Tondu tuingi mundu athomaga. Yes. No wako. Alona ogithie ndungata. Lero te ni muturi wa mui. Yes. Te uria mbeca iraingi hari nacio nguo igakuhia. Kiundu ta kiugo. Niruthi na guku. Yes. Ndungihia muno. O athi guturuka ucio pastor. Agacio ndungata. Wa kunyangwo na thutha. One ho. Ndero bothi ujokeria kiuria kiu. Yes. Tumenye ni atia. Asante bega. Otherwise ukoje? Mimi niko fit tena sana. Ndaigwa weekend ati urari. Ndari kule mwena wa Nyeri. Kogo niki urauga turaga tutu. Turatigite ku tugatinda no tuginotana. Ndakwira. Mwena wa Nyeri. Ndunathomithio ngeithi cia Nyeri. Wa Kiawa. Kuwe fatie kujulia wa Kiama itu. Kwenda. Ndira sambithia ndo Nyeri. Ego ndezia ndio kunduta. Wa Kia. Wewe agiru kugeithia wa Kiawa shwari. Wewe wa Kia hiyo. Wakia hiyo. Alio de wa Kiawa. Kujieni mtu wenu. No ni menyaga andu a Kiambu. Yes. Matingienda na andu a Nyeri. Why not? Ona kwa ni na irumi tene. Mutikana kirecania. He ndule waigua. But hiyo ni mambo ya kitabu. Let's do digital. Digital urauga andu mathivingira. Okay. Ora ile muthuri mukunore. Muthuri mukunore. Mugongoni mukunore mamake anko awini muza. Oh, by the way no mukora. In fact tugotie mundu ngigwitikia. Why not? Ruhe mundu uria physically hana. No uhote kumu understand na ihenya. No nani ndugageke ati ndukanduire na mauthi. Ati ru one hano. No niki. Hari o kaundu njui. No ruthina waku ni utenderagia. Ru ndio tarokorete andu ukajia kuiturura nie ndi mugongoni. Yes. Ona ni nyonagio. Ono geka guko. Mundu atakiganaga. Igika guko. No nginya ukiambia. Ati gika guko. Ni gukugongona. Niguthoma njata ciakwa. Cirari atia. Ndikĩhota kuga mĩtambo-inĩ tondũ maũndũ maya nĩ mathiri mũno. Wĩkĩte guko maya nĩ maũndũ mathiri. Maũndũ mahithe mũno. Nĩ kĩrĩra kĩhithe. Anyway, agĩkonyere nĩ ũrathire. Yes. Ũragirwo ũthomithio ũhoro wa mĩtugo mĩega ya ngeithi. Tũgũtũrage andũ sasa. Yes, mambo. Tarĩu ngĩkora mũndũ kamwĩra tarĩu Benjamin Wangari. Yes. Kamwĩra nĩ James Ai. No batiĩ kũmũgeithia na gĩtĩo. Ni Nyeri gwĩtĩo. Yo, wa Kiawa. Wa Kiawa. Wakia hiyo ni cũcũ koguo ni sawa. It's okay. Wakia hiyo nĩ mũndũ ikagetie tũmĩaga. Anga nĩ nephew. Nĩ tũcũcũ tũgeithagia. Grandchildren. In fact ona twagirwo hindi okuhuraga thimu ri urie mundu wa Nyeri uyi atutaririe ngeithi cio tumakia twandikirwo kwa 22 yes mundu atwire ngeithi cia Nyeri ubati kugeithania atia exactly no ndigirigirirwo ni hau ha wa Kiawa niki twakiawa riu ni no ndi awa no ona sini wagirwo kunjuria riu we wanjiri kugeithia wa Kia maitu mutakire mukuru maitu atakire gukura acha ni muiritu munyinyi ri no geithagia mundu mukura kuru wa Kiawa tondu wi aba riu ni wagithia wa Kia ndikuhana ta ndi muthuri riu ni njagirwo kugeithia wa Kiawa ni tuko ndauga no ko ni mutumia mugeithie wa Kia maitu ni uguo no njukire ha ungeithĩtie wa Kiawa togwitetera nyina ni ndira na swagwi na swagwi atiriri my friend I have a surprise for you. Thank you. No naira thaimwe yes thaimwe cio tuko na ndagika 30 ndirari Tanzania. Uhali gani? Mimi nilikuwa pale kwa ule Suluhu. Yeah, nikaambiwa nitekelezwe utekeleze. Ndirakwira tiriri ndirathire weekend ndainaga haria Githuragia 45 ni ndonete poster ndiakomire tukianjia thabarĩ tũgĩthiĩ nginya Loitoktok. Kumbe Kenya ni mbali hivyo. Kenya ni mbali. Kenya ni far. Kutoka hapa mpaka Male Tanzania. Tutumia takriban wa masaa masita hivi. Masita matano ama manne kama hauna nini sana. Takribani. Kama
haujakimbia sana kindu kire kirangenirie yes turari kanitha cio ndirawandikire to ndirariganirwo ni wa IC ku kwina andu kabira ciothe kuti ati no ukore ati mugikuyu wa Ganau wothe ni matukanite turaina inde iritu to kanitha no nginya wari Githweri after that turathie gwi family ya Mukono kana Jojo nio maratu hostite ni urona kora mheshimiwa ule ukaga kuri mwetagwo Ngaruia Jojo mwenye tulikuwa naye siku nyingine na akatubaia mbuzi na nini msidadanganya sikubaiwa kitu niye ndiagorirwo naki okomwathire kuria mburi mwiga niye ndiarĩho machoma no ni ajira Friday ni agoka good one nice andu a Loitoktok ni manatwiri tumugeithie muno nashukuru turai na MC onake ndirari kana ritwa riake no araugaga we akoragwo ikaine aka itakuwa sawa itakuwa fiti Muiruri brother ya Jojo aranjirie umenye ni ngaguthikiriria oye Muiruri evangelist ndakugeithie muno wikuri uguo Kayole riu twathie turakiuga to twi Loitoktok ri tutikihutie boda ya Tanzania pale niona andu mahuritwo bisa mekitio makandikitwo karibu Tanzania riu nani ndina bisa yo nguposti muliingia ndani kule Tanzania na tukaambiwa kuna vinywaji wakadha vileo kuna tofauti ya kinywaji na kileo akimaniki urathi direct to the point tipata kuenda nie to ne gui sasa hikio kinywaji hapa Kenya nanunua 300 kule niliambiwa ni pesa ngapi? Mwambie pesa ngapi hizi? 1500 jamani. 1500. Kinywaji kimoja ama sasa vinywaji vyote? Mimi nilipiga duru moja. Atendo. Lakini unaona ngirithano cia kuria. Bas. No ni magara matatu ma guku. Bas. No ngirithano cia kuria. Ni 150. Kogo. That means kaliweza. That means ugithi kugura kindu ta ngari na kuuri. Ni uthi na kiondo. Ni ndiragia Jojo atiriri. Yes. We ndiracoka hau jari ndiraigwa anake hau uguo wa Tanzania. Pesa. Tukoragia niki maratwitira pesa. Kwi kaundu gathiaku ungithi na igana ri he andu ngithi ucenji ukagura ukagura inyingi ukagura pesa nyingi cia kuria. Unfortunately ndira na cash money so ndiramuria giate nikikupatia 2000 utanipatia ngapi? Tukupala ngunia. Imagine 10,000 unarudi nazo Kenya na no ni ha gutaganiria we ha girigire cia guku ni ngiri 10 cia. Imagine lakini sasa ukikuja nazo huku hazina manufaa yoyote zile. Wale ndio hata wewe utanufaika kama kwaendaje sasa. Zikirudi huku hazina manufaa vile. Zinadodona zinaenda chini. Zinadodona. Zinadodona. So we had a very good time. Nice. Na turagi kinya thita cio tuku. Asante wega. Na ndirero ngugeithie muno to ndiramiraga mutituthikagirira inoro. Tustaga chomwanya thira. Ndina igweta ku. Kuma kwendete marauria atiriri. Ule mzae mfupi. Tumia. Hado gelia runigi. Mwenye kipara. Udhukie. Aya, thank you, karibu sana. Asante. Tujaze. Recho Wanjiru amekusalimia tena sana. Recho nimesalimika. Amesema tuko pamoja. Recho Wanjiru ajira boda li. Tarakea niki. Kana hau boda ini. Yeah. By the way hareta gutarakea. Yeah. Ucio ni aramenya. Very nice tarakea. Na kanitho cio turariri. Marugire hetagwo Elasit haugo na kwa erajira ndimugeithie muno nazipokea so Elasit ni ndaharirikana hetagwo ugu. Asante wega. Tujaze au sio? Tujaze karibuni sana. Good one. Na hena mundu wa Facebook anyandikira email special email hetagwo Waweru Thomas ajira karibu sana kuihuria. Asante wega. Thank you. Wajiru waya iko hapa thuti ya mahiki hetagwo Waweru Thomas ajira iko wapi ya bunge jongea hii jongea wapi ya jongea wapi yataka turudie tarakea hii tarakeri Nidhari ya pele tukiru ni kingoria wa murutanako oyore na gefinini oro wa robotanako oyora dia keinagia nyasi tare dasienyuke aigete koigata ngoimaya gothiodoni gekwata tigethuti njoru ya maiki tige kwanyanya na negwa bebi kwendire tiga
Igade mono kuna ningende wa kanitha Manogo gothiorora nario kigege kiderio Igade mono kuna ningende wa kanitha Manogo gothiorora nario kigege kiderio Tinjoru ya maiki Tige kuhanyanya na negwa bibi kwendire Igade mono kuna ningende wa kanitha Anogo gothiorora nario kigege kiderio Igade mono kuna ningende wa kanitha Anogo gothiorora nario kigege kiderio John Mfalme Gatondo no thikwerwo thia baba no maiki Desia no bothomithia baby kana no maiki Maya matakire ka oino kiena reto mahu Ni uria magoforaga ginya fithi ya ciana Gikwate tige thuti njoru ya maiki Tige kuhanyanya na negwa baby kwendire Igade mono kuna ningende wa kanitha Anogo gothiorora nario kigege kiderio Igade mono kuna ningende wa kanitha Anogo gothiorora nario kigege kiderio Rere ithurano cia mwaka twerekeire ithiĩte na mbere na gũkuhĩrĩria Arũme makĩgũra buroti we no maiki Arĩa angĩ magĩcora biacara we no maiki Angĩ makĩraceria tumia we no maiki Rĩma we na maiki no ta itina iende Gĩkwate tige thuti njoru ya maiki Tige kuhanyanya na negwa bibi kwendire Igade mono kuna ningende wa kanitha Anogo gothiorora nario kigege kiderio Igade mono kuna ningende wa kanitha Anogo gothiorora nario kigege kiderio Moturi wa Amco Properties Limited Dumetere Migoda Kamago Kongo Shong Muraizi wako Studio 56 Koigerera Solivia Watomax Chomba Junior, wacha ilie baba. Jino nyenda na redio ni muhu wa huihuria Nike gitumaga mutamenya reketo ndari kindu Akamutiganeria ate kumenya maica matire mwene No gukia wikore methagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩitana ndumo Nĩkĩũndũ kĩrĩa njĩrĩgĩte kuona Ndikariganĩrwo kũndũ twatwarĩte andũ mũmũthigari Ũthoni magwa macambĩki mokĩte mamerutĩire Rwĩmbo kerũ cikena hau no ndamenyeire silai Kairĩtu gathaka Ngai ndathima na ndarĩ ya kũhaica Na nĩguo ndiganene no ya gũtonya Kũhoteka mbere ya Bishop Beni Wache ICM kana nĩ Njiroga mbere ya jamii Njamba ya Mwea Wamuti ũrĩa USA gĩkari kũneneha Ngai Kairĩtu gako
koingo ngeta silai kana gario anda kaya garamboga kahioria njuere ngaiwa kuguru karembo amira gagio kakenyihetie gakihoya ruthaga kiwa karenda kwaraniria nani mabounce ikiraga magiana muno ngiuga nyingirire ngiuga getekeria gario kagakengeithia kainamirire gakiendaga kurira gakitira nikendete rwimbo rwakwa rwahwaka mundina tondo indi yothe ria macaria-ini mundu ngiruriri ngaindathima na ngari yakwa isai na niguo ndiganene no ya gutonya kuhoteka tere ya Bishop Beni wanje ICM kana ni njiro batere ya jamii njamba ya mwera Saima wawi ni rosi kuanda gari teo ya kumaya Igwe Kakireko tishipu meri mugwanja Nandio nema eti atoke menyithani asiri ya mena eri Nawe ndokero mate karanga nitwanire twekyo hiki Ndeta kiambiriria na tokebanga mothe wa gutwara indo Tukahoyo hiki Mothe wa igongona niguokite ndoa ingi Makindehe uthoni igongona rigitabarirwo wega Ni muri wa kibiro thina wokire tukingira ngari-ini Nigetha tuinukega gitawa nigekari kia ng'ang'ai Uria wa kibingoti Kaindathima na ngari yakwa isai Na niguo ndiganene no ya gutonya Kuhoteka tere ya Bishop Beni Wanje ICM kana rejiro tere ya jamii Njamba ya mwera Shiro, neonya nagera santa Tumwere, gekari ne munyama Sinaya vya tengere irenga ngari Nake mohemberi ake murateni ake nyone gekari Na namba ikea no tutigete mikigere twekyo hikia Keorera thimu ake jirane onire wa igegore ake Wina ngari terendaga Wadigire ndaga ngari yakwa isa Ukimenera furewe na ando nyone gonyoka mugongo Nikwehaso kingira Ningekwaigane no getio ni gutura Wikareire rami origaniro njamba nini silai Na mande nyakagu Kaindathima na ngari yakwa isai Na niguo ndiganene no ya gutonya Kuhoteka tere ya Bishop Beni Wanje ICM kana rejiro batere ya jamii Njamba ya mwera Ale Dati bana gekari kenenema Ita kiria kia Johnny Brado nikaguara Kana kia GM Kiss Igu Chomo wanyilia Uncle B Wapi kule wa mwea wa matunda Exporta munene wa makorofia Wacha ilie baba Wacha ilie baba Nakwambia Shoba Junior Goro muno makiria tukinyiria wega ni thashigana Thaici nĩ thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka 14 Good one Ai Karweri Ai tukakigeranio kĩa mathabu Adehu Anegithiti muno ni jeshi kila mitambo-ini ta mudugu to Richojenga Yes mudugu to riri mudugu to Danwandu Achodala kia mitambo-ini ya ikosa John Bitu na keneko geithitie muno keria Ona mudugu to Mwasi hali hanya bura Bandu wakayole mekusalimia tena sana Nimesalimika ona nihe mudu andu mangeithi Nani huyo? Senator Kirohe Kirohe Jimmy Kirohe ni mwine Gai Mnajua Jimmy Kirohe? Nikiworia na attitude hana kare Tondu riri nani no murata wakwa muno Jimmy Kirohe In fact ajira atiriri Yes. Twarikia undu ari handu haretwo Bedu Habedu Ni Habedu Tukwa Bedu Niki gwikagwo No ikeno ciathi Tugioka no nginya undu ari by the way ndamenyanie nake Kayole There was a time da MC ino ni god professional MC I know Riu ngithi uguo tuhe muthuri wa haya wira hau ri kirafu kingi ri Jimmy ajitaga akanja ria no nywe ndu yandoraga akona kairitu gaga ni kahutu Kadoka kahana irio karenda irio gaka na ti wendo
Ala tivera gaka kambe karie tondu rakanyita maiki haria atakogwa na ngita no kagwe na no andu akirabu ingiri makuguragira njohi no matingikugurira irio ona to kiria uguo niguo ndugu guothe yani mudo gutira mbuthu wega no hakinya ni hakuria gebanga wewe bange kana ati mwire ngombera matano kana ndihagira ngumu sana sky ona ria huka amatumbe mokaga na njugu ekuringirwo ria ke wiroreire ije muno gati dai kugurira irio na kuhe njohi ruo na twekaga atiriri ichague moja Jumrembo ni ngumu sana ajibaie pombe ni akiguragirwo ri ni twacokagia gucokia he kaunta-ini oya pesa mugabagana na mwendia riu athuri anga ni macanukire thiku ici cokai ukai niti ati ru ni ati uguo ni nyamu yuke igunure riu uragi uranywa ki wakigurirwo ithano ino yoka aka ni nyamu ire keni no gwakinya thiri agakuhingurira nyamu iregerio gutira no sometimes we kind ta mundu gwitwo kiruhi uka understand mundu badui ugakimugurira kanyama kanoga kimoka akamba gwikira na wona ndahana kuriha rent ukakimura te ndugike ici uthi wongere ona handu ha maundu macio mothe kego tumire uria nyama na kugwaku ti uke ningi ti uke ngurihire taxi ngurihire irio no iyo ti date turari horo wa general friends waingira kirabu ri he mundu mutana muno akuguragira kiria giothe urenda njohi ni ndirauga atiriri tondu ndihota kunina njohi iyo yothe ri magatweaga rimwe tubesha wiki atia idiji support ndikiriona tumathina tungi ngigwetani handu ni ndita njo mwanya thina ni nyamu igikunurwo guo biru igiuka ni tunane biru iroka tunane ti ati atiri uhinyeririe ati biru ni ndaratindikirwo kuna kitu kama hiyo na kiruma biru ni tunane oko he na nyama na gatagati oko ni taxi na gatagati tukinuka na gatagati na idio kujitite data ukana etoria ma story oro ugo tugote general friend okoro ni ruyo ni a different scenario gugaga ore tuthia tukakora ma fans urakora iga Kenya ni wikaga wega uranywa ki tuka appreciate muno no ru ningi ndugikugurira nyingi the whole night ndugitigane nayo ndurikagia kuina winukite guga makanyongerera na tukaciu kuna kitu kama hiyo na kanyama agetia guoko tukaria hau kidogo ne nyamu indo kuinaga kirabu kino wariho nyamu ne yuna no na ni wagethio ni andu a muthithi by the way nimesamilika tena Murang'a County asante wega kuna shosho tunapenda sana tagwo maitu nyina wa mwihia koragwo hari uguo ndona manyandikira hetagwo gatua mikwa shosho wa ni mother in law Grace my friend ajira rwimbo rwa hura rwa kamwana ndige gutinda ngiteta muno ona kamwana kau gatiri na mahitia ni tondu ni gatumire David na kana exactly that is true ni ariama ningini ito yo yanikite ito wabi ekirire kamini ito ukira kamini hiki atia no point yo ariama kubali matokeo mimi hata nafurahianga sana na ingedugire ndida jama niko tu sawa na ole ndo nocio ni understand deeper ajira wewe ndaguturu utari mwana uriuku magithike muno na mwana ucio ndakoidie tugubangana tukurera mwana ucio ni waregire wanjirire we itha urihage nyumba ndurarera mwana niguo ugire na nie ndino hoti wa kwirira nyumba na kuthomithia mwana ucio na menena fatara figa tiguo riu hau riu fatara figa no riu akirega kumuteithia ekuona fatara figa atia kage kurugama na ngori yothe fatara figa ni riri taruta sade tairari bithinyiriri mugathi nako ugakagurira nyama ugagatwara swimu nigetha mu bond na me kura ndirari nyiri itindo iria ndindaga na kauga tingiingira kuu ekura kwa sada igwo kiuga ati kwigura kundu kwina heho we no juni ino ni amagania ndi na heho gumuno rure ona he ndirokite na public means he mwanake wokirire tuikararitie nake kamuhera karia kaumire hau my friend no ndengiciria mwanake oro kwareciria atiriri tokiroko kurako na heho muno ri ndekunyua mai
Riu nayo gikinya tauni githagia thainya ri kario gatikire haha uguo gathecete one hu riu karaingira mwiri ari au ndirica-ini riu koguo aringitwo wega andu ni twende ona kwina heho ni twende mai na kamuhera kau tika muthenya umwe tiga gwika ati tiga guthukia ndu methambe kwina riua bado gutikuragia heho ni tumire ku ati riu kwa gwithamba watu tunaoga ana mtuko wa safi siku hizi sasa unasimama alafu unapita mbele ya nanunua ka perfume kadogo ka perfume gathate kale ka kurefill yeah agithi ni mwedia wanyau mwedia wanyau tako raf mago abumita kauntiriko uko Nairobi edagia nyau Nairobi tajira statement yona githuku agithi you have been asa no by a cat seller. Oh, sio nini Kenyina gaterere aterere ndekinyeire na mwana warenda kionga nyina nyinago atya naonge kani arodio mira kwangenete nyinago naonge kani arodio mira kwangenete Mheshimiwa Mike wa Miale Subukia sana Waigwa kiaria gikoyo gya kwando karakare mundu ni alie Muthio mirorio nirio ni nyina nyinago atia nonge kani arodio miro kwangenete nyinago nonge kani arodio miro kwangenete Shadi wa Naflax collection Viva Lukusana Ingiheana Ningotigia tonini twasiana Mutito wakwa Tukanage miti mirungaru Inago Atia Naonge Kani arodio miro kwangenete Nyinago Naonge Kani arodio miro kwangenete Mwari bitu Ugithakathakira rugongo no guthenguo tondu kiandani kia mwene mburi nyinago atia naonge kani arodio miro kwangenete nyinago naonge kani arodio miro kwangenete Maki wa Idhira wa Mituba Oi wa Maitu Ewaliku Geruta kwaria gikuyu kiega na uithiomi Senya keruto ndagirio mbesa Inago atia naonge Kani arodio miro kwangenete Nyinago naonge Kani arodio miro kwangenete Nyinago naonge Kani arodio miro kwangenete Nyinago naonge Kani arodio miro kwangenete Zambi nanga Nekapa maito na unyo wake Kapapa nema Kaega wake Kaora kara Zala na lolendo Mpona lokota na yo Karioki wa Ndegwa Sauti kubwa Njoroge wa Ndondoi Windstorm Studios
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, ona biacara, rono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũgĩnotana. Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Basi ati utangaja tuthiite wega na wega taburani ya kuihoria ukucagurite ni ceceni hakuhi na muciĩ wa Tũgĩnotana aria gwanejo mwanya thira na ni tũtoka iri tugakenia yone ndirona thaa kenda yatigia ndagĩka ithatũ one ni ukite wega ni ukite wega no ndiroka wega yes aina ka message kangenia kena wĩigĩrĩrĩki nĩ kega ti koru anjĩra atĩrĩrĩ yes akĩnjĩra kũu igũrũ ndenda gũthomera ha mwisho anjĩra ama unitafutie bwana kona 50 years and above asoka kanjĩra usicheke no agitheka na imuhe disclaimer tini ndatheka ni mawigwi no ndi serious angu thĩinĩ ngwĩciria tabarĩro no tũteithie andũ gwethera andũ ndakwĩrire single fathers makacemeria single mothers tondũ cianyandĩkĩra nĩ mũndũ njũĩ na endelea iga kila toini yake ena miaka 50 we ndakinyĩtie 50 tũrĩ arika if I may recall kana arĩ mbere hani arenda mũndũ wa miaka 50 tondũ rĩu already nĩ akĩgĩte twana na arĩ arĩkĩtie ũhoro wa ciana rĩu arenda company na maũndũ ma gũteithania ndenda kũgĩa mwana ũngĩ no agĩkũringana na mũndũ ũcio wa miaka 50 rĩ no haiki mũndũ wa 50 nĩ kijana barubaru ũcio 50 nĩ minimum no rĩu nĩ arenda rĩngĩ mũndũ rĩngĩ machua mũndũ cerangĩte akanoga mũndũ ena wĩigĩrĩrĩku rĩu ndĩrakwĩra kaidea kaenda akwĩra nĩkĩ ũraria ũhoro wa miaka 50 ũndorete na ta tũrenda kuga ndĩ na miaka 50 tondũ we rĩu ndũrĩ bracket-inĩ ĩyo rĩu ndangĩenda ũhoro waku we bado unajizurulisha kidogo na mjekete nginya ũhiki wa kanitha we uzoka ukidivorce kana ũrĩ oho niki da divorce raki why should I wakihikirie mutumia mwega understanding tondũ we ũngĩo mũndũ ta understand ndũngĩ aya by the nginya wĩna pete ndũkĩro hiki wakwa ndwajetire tondũ we nũngĩathũkirie haya wekire ũtũrĩ ũthiĩta no ndeka ndekire hiki tene okay gatena tene wa kanitha okay nikidora toraendia bete kire yake ndoro hau nginya nenda-inĩ cia that's good you are that wali mwanake mwegongo no na eni ukenaga kaba wetikitio hiki tene to thais ndungi niki why maundu mathi mundu niwe wiui okay yes no kage na wigiriki tondu ru ona ngangari nda motivatire oh yeah nionire kiko yakwa ni kirugamu muno na no murata wakwa ngangajoro gya kona ngakona kiko yakwa ni kirugamu ru akigofia nokio aduite mama wa Winwoza mwana aketagwo Winwoza teithia andu biu no gete mateithia riu no kwenda utuike mentor wa thuri I am magoka conference ukamatara moke thingira netha kenda tabithomerwo mohoro ni mundu gitunganga wanjoroge mamake babake Winwoza mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inooro FM. Inooro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ.
Muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya Senate Jackson Mandago nĩ atũgĩrĩtie ũtungata wa kandi ya ũgima wa mwĩrĩ ya thirikari ya SHA. Oigĩte kandi ĩyo nĩ ĩthengĩtie gĩtango gĩa kũrĩha ngarama ya ũrigiti na mũno makĩria kũrĩ Akenya gĩkĩro gĩa thĩ. Atarĩirie kana arĩtie rĩrĩa aikari amwe kaunti-inĩ iyo marenda ũtungata wa kandi ĩyo nyorotho makiuga maita maingĩ mĩtambo ya SHA nĩ ĩkoretwo ĩkĩgũa. Sarume Mũrugi nĩwe waranĩirie nake. Mandago ũrĩa ningĩ nĩ seneta wa kaunti ya Uasin Gishu augĩte atĩ tayari Akenya aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũgunĩka na kandi ĩyo ya ũgima mwega wa mwĩrĩ SHA, akiuga atĩ thibitarĩ nyingĩ cia thirikari oro ũndũ ũmwe na cia mũndũ kĩũmbe nĩ irĩkĩtie kũrĩhwo mbeca nyingĩ thutha wa arwaru aingĩ kũrigitwo na kandi ĩyo ya SHA, na ũguo gũthiĩ na mbere kuhinyĩrĩria Akenya kwĩyandĩkithia na kandi ĩyo. Kwa mambo ya afya katika taifa la Kenya, SHA and universal health coverage inaendelea vizuri. Katika taifa letu sasa, we have more than 31 million Kenyans registered. County yetu hii, we have more than 700,000 people registered. Most importantly, SHA inaendelea kulipa gharama ya matibabu. Kaunti yetu ya Uasin Gishu, ukijumulisha hospitali za kibinafsi na za serikali, zile reimbursement SHA zimefanya is 7.4 billion shillings. Katika primary health facilities, this county alone imekuwa reimbursed 493 million. Senator Oyo arĩtie ororĩrĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu marauga atĩ ona gũtuĩka kandi ĩyo nĩ ĩroneka kũruta wĩra, thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo kũmĩhotithia kũrũgamĩrĩra marĩhi ma mĩrimũ yothe na mũno makĩria ĩrĩa yoyaga ihinda rĩnene kũhonwo. SHA nĩ tũrona kũndũ kũmwe nĩ rathiĩ, no kũndũ kũmwe nĩ yageria mũno ta andũ ya non-communicable diseases. So ũrĩa tũngiuga nĩ gwĩkĩrwo mũkazo tondũ SHA ndĩratigĩrĩra biũ. Rĩu tũngiuga president na thirikari yake, Department of Health ndarora mũno. Madawa zingine SHA asitulipi kama dawa za calcium ama madawa zingine ambapo kuna wakati daktari anatubadilisha madawa na hatupati kwa SHA. So tungeomba katika hii changamoto yetu president wetu na Ministry ya Health watushughulikie fully sababu hii shida ni kubwa. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Tuthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa atumia andũ arĩa marĩ mawathe na mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo gũkeyumĩria mwaka ũkĩte kũmatha iturwa ngũrani cia kĩũteti. Nĩ mweke ũrĩa ũkũmateithia gũkinyia makaya mao metha-inĩ ya icirĩro rĩa kaunti oro ũndũ ũmwe na rĩa kĩbũrũri hatarĩ kwĩhoka atongoria ngathĩ ingĩ. Mũgambo ũyũ wĩkĩtio hĩndĩ ya gĩikaro ya gũthomithia mũingĩ bata wa ciama cia kĩũteti kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado ta ũrĩa Lea Wacuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Rĩrĩ ithurano cia mwaka twerekeire ithiĩte na mbere na gũkuhĩrĩria, Akenya nĩ mathiĩte na mbere na gũthingatwo kwĩyandĩkithia ta aikia a kura tene. Festus Mũrĩithi nĩ mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka kaunti-inĩ ya Kajiado. Wito wangu kwa Wakenya kwa sasa kuwaomba wachukue kila fursa ambayo iko, kila nafasi ambayo iko kwa sasa katika maeneo bunge, waendelee kujisajili, wasingoje wakati wa mwisho, kwa sababu tukitengeneza register ikuwe mzuri, sasa huo ndio mwanzo kabisa wa uchaguzi ambao uko sawa na wa haki, kwa sababu kama register iko safi na ina maswala yoyote, sasa hiyo ingine ni jambo rahisi. Mbeũ njĩthĩ, atumia o hamwe na andũ arĩa marĩ na mawathe magĩthingatwo gwĩkuruhania na ũteti, kuona atumia arĩa marĩ ũteti-inĩ Kajiado nĩ anini makĩria. We have a responsibility towards inclusiveness as provided for in the constitution, and the PWDs form a critical part of our population and a part that needs to be included in all the political processes. So in today's meeting we are looking at how we can be able to meaningfully include them, and also both at political parties spectrum and also in all the processes. Nĩrĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe wabici ya mwandĩkithia wa ciama Kajiado, atumia, mbeũ njĩthĩ hamwe na arĩa marĩ na mawathe. Watu wenye ulemavu kwa muda wamekuwa kiachwa nje, but tunashukuru sana kwa sababu ya haya mafunzo yataweza kupanua mawazo ya watu wenye ulemavu. Sisi kama wapiga kura ambaye tuko na ulemavu tumejua ya kuwa tunafaa kuwa katika vyama ili tuweze tukapata manufaa, kwa sababu wakati uliopita watu wengi hawakuwa wanajua kama mlemavu ukiwa kwenye chama unaweza kupata manufaa kama nomination, unaweza kuwa katika mstari wa mbele wakati watu wanapatiwa zile spaces za walemavu. Gerifo tera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka
wa Kiari. Kenda iraitukia ndagika 5 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kuihuria Jomo wa Nyathira nyimbo ni mwaki tukiihuria ni ithaa ria kere tukiihuria ni tuihurie. Ndikenda gukwenda ringi Teresia uyere na maitho makwa uikarage namo ndikenda gukuona ringi kiondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kiondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia ngoma. Teresia uyere maguru makwa uikarage namo ndikenda tutwarane. Teresia uyere na moko makwa uikarage namo ndikenda tugeithanie. Kiondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia ngoma kiondo kia ngoma kewendo kia ngoma. Uyere mesiria makwa uikarage namo ndige gugweciragia. Teresia uyere mugambo wakwa uikarage naguo ndigage gukuinira. Kiondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia kiondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia ngoma. Teresia uyere thimu ino yakwa uikarage nayo ndikanywe guhurire. Teresia uyere mbica ici ciaku uikarage nacio ndirenda gukuonaga. Kiondo kioru kiondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia ngoma kiondo kioru kiondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia ngoma. Kia ngoma kewendo kioru kewendo kiondo kioru kewendo kia
kia ngoma kewendo kioru kewendo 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 kia ngoma. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhariririe kuma metha-ini itu ya ngorono ya Wonjoria. Ure wari minister wa Thothaiti Simon Chelugui ni athikatite arimi kuma matura-ini maria mena hoti wa kuhanda kahua makahande na njira nene. Chelugui gwite magetha ma kahua ni makoretwo na umithio kuri arimi oro hamwe na bururi kuria kagura kwa imwe kwa imwe na dola ya Amerika na gucungirira bururi kuona mbeca cia kimabũrũri. Akiri ari kaunti ya Baringo, minister ucio hau kabere ugite ni arehire mogaruku ma uteithia arimi hari wendia na uguri wa kahua. Kofi the Pesa. I know when I was minister, but I managed to carry out revolts and I lifted the price per kilo to Ocheri to 186 shillings. If you look at the prices at the Nairobi Coffee Exchange last month. Ngorono ya Wonjoria. Fegi ya Busa niratanya kuongerera shares milioni 895.5 kwi ruhonge rwa guku bũrũri-inĩ rwa Absa Kenya. Ikinya ritanyitwo kuongerera gikiro kia shares kuma gicunje kia 68.5 nginya 85 hari igana. Hari thuguru ino Russia kuma shiringi 34 na thumuni. Fegi no ire meri bũrũri-inĩ wa South Africa yugete ino ni kuonania mena mwihoko na bũrũri wa Kenya na gitaro kia Afrika ya irathiro. Na mashina mato kumatheire kuma metha-ini itu ya ngorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Haya basa, thank you so much Jathan Kamau. Ira utorithia wega tena sana. Kena hetukitira gekana shikana. Ni ndagika 13. Ukushagurita ni shenia kuhena ya mushino tugino tana. Inoro FM. Ni tafadhali ni rede temu tafadhali ihotaneire tafadhali ya kuihoria. Good one. Na wathomire biashara tondu hau ndaigua ngorono ya Wonjoria. Yes. Wathuraga subject kwanza twi high school. Yes, I do. I did. I was doing. I did. No ule no wathurire business kana wa mete gutu yari option. Ni ndiekire business. Ni ndekire kitu tu agriculture. Yeah, ona nini godekire na kioga bado tutali turaumira tondu. Niki mwena umudoge hake. Ni ndi muremi wa thungura woma. It's not about even kurima ni sawa but unanja business ni kara wega ni riri ni gukorwo ukihuthira finances yaku ugacihũthĩra wega ukagia na ugi wa ku manage your finances tondu tani ndiciragia ndateire biashara business tondu ni nditu no ni ingi ndeithĩtie 1 2 3 nikoragwo na poor finance management na gwika the wrong businesses. I remember there was a time ndaigire biashara ithatu inaia. Wadu na kiara kia biashara. Ti kiara kia biashara itari. That's a mistake. Kana riri kana wakorwo urigirira biashara utekite research yaku. Ti guru ndauga kaba ingiathomia business tondu ni ngini maundu matamacio ni ingiathomeire hau ni understand. You get what I mean? Na even actually artist igi ni makona mistake yo ya besa tondu mundu onaga atiriri tondu na talent ile ndio na bia cia na ihenya ri ndiratida ngigia na mathafuki but wacha na kuambia kina rabanga mtu ana gukorwo na riri ona bado gukorwo toginya tukorwo tuthiete thukuru no korona maybe na mentor mwega nona ona ni kana background ya tarugio na mundu arakwa advice to ndika he mundu anjiria atiriri ru makaire tu aitoto no anjia kugia mbeca mundu ni investaga hai na kugura tumigunda hai ona di understand ukigura ngari in fact ndikaraga cigo icio ru thaici no ndi anjiraga yes ona daliwa okay donie tarajiro guto ni ara yani arenda kunyonia ni aramenya ndi murathime haikuingia the understanding uri ugaga riu koguo ngikora ndi hatikaini actually na wasanii ingire tajira we musanii uyu muthomu uona tigana ikono ni asani ni kiathomu watu after form 4 tutiragwa tiathomu but now after form 4 mundu thiangite akongerera education taruwe wakinyire ki ni la kinyire university level
Okay. Ugika Bachelor of Comedy. Theater and film actually. Example ya asani. Theater and film nijikite theater and film. Iyo ni jui. Taru ona kwina asani eri jui mathomete. Na umwe ni ajira ngugeithie. Na huyo? Taguthumbika nyui. Kanyo ni muthomu. Kanyo akona kena vituko gore gathomu. Kanyo ni gathomu. Inu iru. Ana karuga nginya MCA. Nyarugamite. Karugamite MCA kwao. Koguo ni tungimwita muhagure mweshimiwa. Acha ndakorirwo athurwo koguo ndotirgiga ati ni ahagũrirwo. Imagine thumbi athomeire economics. Yeah, I know. Tunake kundu gwitwo riri. National Theatre. Not National Theatre. Tukite nake tunake Central Comedy. Oh. Riu arangenirie tondu rimwe usanini uthia mundu akagwa. Ni ukarema. Riu ni aruta wira fegi. Oh. Yeah, so age tuika mundu icuba wega straight ucio akiri mundu mutongu muno. Akaina riria arenda kunyita gita. Riu ona riminaga eta hobby bado nona yaga idori ena ido. So githomo gwenda kuga he subject imwe. Twateire very important to us. Sigituithiririe thini wa ku make decisions ya. Yeah. Taru ni ndonaga mushara. There was a time actaga. Giona mushara ucio within 2 days ndionake. Na rigi ngurire indo na ita planete tondu ndina mbeca. Riu gakora you're doing the arafu he hindi da actaga ndona mushara ngathi studio kuina. Sio thengera producer ndina mbeca ici sikuigara nyimbo cigara ithano ngamuhe ciothe. Sijaji manage kwangu finances za chakula za wapi kana rucio ngathie taoni na fare na ki. Wena ndirabatara mathomo. Wewe urabatara nginya mahoya. Asa koma hoya ni maruta wira. Mama tituruta ate wira ningi kundu guothe. Na gukurwo. Ate mundu akuhe mbeca wanange haria ucoke wajie kuhoya. Hau atigitwarana. You need knowledge na on upcoming sari othe mareka maundu maya ma content na usanii. Mathikiriri na mamenye very well. Yes. Ni hanindaga uge extra waja. Usanii ri no tuge at times uko we seasonal. Yeah. Ona to seasonal ugie na knowledge ya riri. Tariwe muthuri wetagwo Mr. Duthu mwalimu wa githungu. Augaga no ni wagirwo ugie na knowledge ya kwanyu, culture yaku na education na religion. Ugatukanagia. Nigetha riu kuria kungi ungigwa riki ugimwe ugaguteithia uko na maoge maingi. Exactly, no agithio ni muiritu gwitwo Purity. Nimezipokea, asante sana Purity. Tareke nguthomere guku njire kana no umenye kundu gwitagwo riri. Gatua no tugatua mitua. Mwate githembe ni kuku. Kuni kudu. Uramuria weku mwate neku githembe riu ri. Aria moi matura tani mature ku ni county iriku. Mwate githembe ina sound Embu na uko mbere. Ni Murang'a County. Ni Murang'a? Yes. Asante sana mwate githembe. Yeah, ona hena marito mangi by the marito. Taru nona ritwa Gina. Gina lilito holewa kutoka wapi? Nitohozi. Ya ni hotozi. Nitohozi. Imetoholewa? Yeah. Kutoka wapi Gina? Gina ri hena ritwa Gina ria Gikuyu na hena Ngina ria Gikamba. Ngina. Yeah. Riu Wakamba wanaisemanga Ngina. No Gina to kwandika ta Gina. Ri nayo ringi Gina ria Gikuyu ri. Ukiri na na ni aigathurufi yo ni ai gaturumo na yo ni Ngina. Yeah. No riu no ugikira no ukiandika ri wandiki na Gikuyu to gucanai ugicana ri it's not must you put those things. No ginya andika Gikuyu kiega okoro ni a e i o u. No rutaru wikire gathurufi. Yeah, matter of writing ri kwiragwo writing is not a problem like pronunciation. Yes, Gina ajirie nguthugeithie. Semanirie nake hare Spotify ajira ati nakupenda sana wendo nisalimie demo ikabano ne jigwa Gikuyu. Thank you. Najira ndimugethirie ciarie keme Machakos. Asante bega. Good one age adu gimuna mukire mitabu ina meni amikusalimia tena sana mbujumu mtu Joki wa Karisa ajira hauni hega muno jo mwanya thira MC Muhambo juma sema njomo nisalimie Joki wa Karish pia amekugutea tena sana. Getting loud and clear Recho Jenga kirimena wa Baghdad Saimo wa Kiriaini ajira in tena sana kajira jambo na songa nayo hadi tamati. Henry Mbugwa twende nayo vilivyo na gitau na kenya kugeithia muno ndagithika ona njugu nawe kuria Kikuyu ndakuona urajiro nawe muthomu muno. Asante. Ona ni mlesna wahu ni degree holders. Imagine. Yeah, degree imagine holders. Nono le mathiete wega andu acio. Ona karibu akirie muthomu.
Karwimbo Karwimbo is a teacher, is a graduate. Karwimbo ndakwira ngano iria heana arokurutira rugu guchambuira ginya Bible ginya maundu mangi education ginya girgo imundu ekite ginya theology ini mnoma atigeti hanini kuhigura kare una kera jerekite accounts in commerce ajirate I'm in informal sector no ni mudhomo. Thank you. Good one. Joyce wa mama mesiria oyo manegetago athenetia kachagagia mesiria oyo manegetago na geretie kumwareria ndaiguaga atwikire mbura mato nianogetie nikio ndiramwitanira wa kumwendania muoe nianogetie nikio ndiramwitanira wa kumwenda mwetu ndaiganagĩra rĩmwe ndinjerũ ndamenyaga kĩrĩa ndaga ona kana kĩrĩa thaga rĩmwe ndinjerũ ndamenyaga kĩrĩa ndaga ona kana kĩrĩa thaga na ngeretie kũmũrĩria ndaiguaga atwĩkire mbũra matũ nĩanogetie nĩkĩo ndĩramwĩtanĩra wa kũmwendania muoe nianogetie nikio ndiramwitanira wa kumwenda mwetu gitawa kidori urio nyere menderia kidori biu kuherithia niaherithetio kuigana ndigetwo thina wakio kiri uriku na ndari kindu akiagaga ndigetwo thina wakio kiri uriku na ndari kindu akiagaga na ngeretie kumũrĩria ndaiguaga atwĩkire mbũra matũ nianogetie nikio ndiramwitanĩra wa kũmwendania muoe nianogetie nikio ndiramwitanĩra wa kũmwenda mwetu man sio kimawe menderia skrebo biu oyo athaka na mwaki nĩũkũmũcina mwaki ndũrĩ mũrata kiria thaga ndina manware kiona na tutithie haraya na kiria thaga ndina manware kiona na tutithie haraya na ngeretie kumũrĩria ndaiguaga atwĩkire mbũra matũ nianogetie nikio ndiramwitanĩra wa kũmwendania muoe nianogetie nikio ndiramwitanĩra wa kũmwenda mwetu Jackie Washira kairetu gakirenyaga salimia Jackie Mandia Jaraga Lipstone Studios Amura kunyangita
Asanta. Yes. Good one. Ako Joyce wa mama. Wewe. From Murang'a County. Exactly. Natukinyiria thaa kenda hitukitie ndagika 26. That is nice. Na tweha ndani. Kuhire turaihuria. Yetitago kaire tugakenia. Jomo wanyathira tukisonga nayo hadi tamati. Akena muno tondu he mundu urajira atiri. Yes. Ekuria kundu gwitagwo Iraq. Baghdad. Ucio ni Rachel Jenga kama kawaida. Aya. Rachel Jenga. Gwitete atiri. Rachel Jenga. Rege surprise da kuhe. Rachel Jenga no korwo mena wa Iraq Baghdad. Direct. Ajira ngugeithie. Nazipokea. Na ajira aria yonera kuria online Facebook. Asante. Na show iko tops. Thank you. Ni nejeru ngugeithie ni Joyce. Joyce ni kairu tukaria ngura tuhana-ine. Mama kuhija. Unega kauga tumajuire. No itikirire. Ni ndeitikirire. Ru ndacoke kuria rise ingitunguha kana we. Ni tuorano. Riu no ni ndo wa scalp haho gwori. Riu na niturie ruri nituko tuhana-ine. Yeah, she is my friend. Niki omudu na maubire yake. Tutikithia tugicenjia uria Ngai akumbite ugeturwo ati akakabaigire munoru agai kafage. Unajikubali tu venye Mungu akiwa amekumba. Tena hizo vitu hata ukiwa hivyo zinasaidia na nini? Nikitongesejia huwezi badilisha noru. Ndio yetu mathia ginya guthichwo. Ande kuongezewa. Na kutolewa. Ni agikoro mundu athia guthichwo kurutwo mwana niguo gwima stress na yorenda gukweheire maigi. Baya, mtu ajikubali alivyo. Noma sana. By the way kuna undu digano no kwira. Yes. Jana was Father's Day. Yeah, thank you. Guy. Kwa nini tunasahau baba? Na hata huku ni wish ananaleka message. Ni kavango ikiriria Jomo. Niliega. Kale twale yaku. Niliega. Tondu riri. Yes, mamangu. No ginya tu appreciate asiari tu. Yes, mamangu. Na mamangu ni furahi sana na najirire happy Father's Day. Wow. Ajikiria kindu rajira Jomo. My son. Wow. Na weru twana twaku niona ni uturoraga wega nikyo arakwira you are a good dad. Thank you. I'm a present. Niona nitanaриganirwo nguishira my dad haria free area na Ikuru. Andu moya Imperial. Mangeithiri ithe wagakania tago wa weru wa Bushiri no ruto ni athire mwena wa Naikuru ri. Yes. Etago wa weru wa Bushiri Boyman. Nyahururu ari gitonga kinene kia nyama. Asante wega. Riu ugeithike muno noko ndina kwandikira message ira no akiigwa ndira Tanzania. Mwamba wa urari nja wa bururi. Ndono ri indo ina raithi ndirauga. Kende thambera cio nginya moko. Utiro gitete urari nja wa bururi. Wakindukire kiratumire riu ndemba ofiuri. Yes. Ndirahirwo Prado thinayo. Ngaruria Jojo. Yes. Aya kupe kwe ngari na tukari. Ona gwithigwa indo ciene ne muno gia ngingo thaici goka na nduthi. Ni didi Jana liko kwa Prado. Jana liko na Prado leo umekuwa kwa taxi baridi. Aya nakwambia. Riu ndiraiguite wega nikyo ndirariganirwo kumuishira Father's Day. Azipokee. Timure ni Nyarume na ndimwendete sana. Asanta. Uri kuigwa ndeto icio nginyirie. Good one. Kwa tali online. Ona ni my father in heaven. Happy Father's Day. Oh yeah. Aikare hau na kurore wega. Asanta. MMC ungi. Waugaga atiriri ku nyumba ni cia thahabu akubukagire. Tiko dravi ni mimi sinendi thie metha-ini ya mohoro ma mathako. Okay. Asanta. Karibu. Netuva wa mathako. Karibu sana mwathikiriria tukugi haro-ini turire athaki marathi na mbere na kwigarika thiini wa mbitika itiganite guku bururi-ini ona nja wa bururi njita mara michezo number 1 wainaina wa kamukwa. President wa kiama kia mahenya bururi-ini aka Jackson Tuwei orĩtie ateng'eri athure 52 kũrũgamĩrĩra bũrũri wega harĩ macindano-inĩ ma Commonwealth bũrũri-inĩ wa Scotland arĩ ta njĩra ĩmwe gũthiĩ na mbere kwandĩkithia maumĩrĩra mega. Macindano macio matanyĩtwo kũhanĩka kuma tarĩki 23 mweri wa mũgwanja nginyagia tarĩki 2 mweri wa kanana harĩ macindano ma mwaka wa 2022 bũrũri wa Kenya ũregwatĩire ngerenwa 21. Tuwei akĩhoka ona mwaka ũyũ nĩ makũmatha ngerenwa makĩria. And then we put them in the camp to go and prepare. And then hand the team over to National Olympic Committee that will then be managing the team through all the way to the Commonwealth and back. But of course, as much as NOC is doing that, we have got also our officials who will be taking care of the team
but they come under the National Olympic Committee of Kenya. So that is what we are doing. That's what we are doing, and we hope that all the athletes who have been invited and all the athletes who will be competing will be prepared. Immediately after that, everybody requires a visa. Hamwe na ateng'eri arĩa matanyĩtwo gwĩka wega nĩ mũhotani wa ngoga ya dhahabu gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika mahenya ma mita 800 Kelvin Loti, Diana Wanza wa mita 10,000 hamwe na njorua ya ihenya rĩa mita 3,000 Edmund Serem. Kocha wa timu ya AFC Leopards Fred Mbani nagwetete bata wa kũrehia athaki erũ kĩrabu-inĩ kĩu, akiuga Ingwe yagĩrĩirwo kwĩgacĩrithia mbere ya kĩmera gĩũkĩte kuona kwa ihinda rĩa mĩaka 28 matigana kũhotana ligi nene ya bũrũri. Ndio tupate pia new players in the team, lazima pia tutengeneze nafasi, kwa sababu ukisema una sign au drop players then inamaanisha kuwa wage bill inakuja kwa timu itakuwa kubwa, we will not be able to run the team. So mkiona kuna exit si kupenda kwetu. Hata sisi hatuwezi taka kudrop mchezaji, but sasa situation inafanya inatuforce kufanya hizo, na tunaomba mtusupport. Ingwe mararekereria maria kere kimera githiru makirikia thutha wa Gor Mahia ambani akenda mashabiki guthi na mbere na kunyitirira kirabu kiu kimera giokite. Tukiendelea hivyo na believe we are going to build a very strong team ya mafans na pia wachezaji. Ukiangalia follow up mazee Kenya mzima numbers ziko nazo. Hata kwa stadi inaonekana tu we have the biggest number, na tuna encourage mazee, come next season we still need you guys to push to the limit, to push mpaka dakika mwisho. We want to walk along with you guys to the championship. Goalkeeper wa Fortune Sacco Malvin Jirago augite ari na mwihoko wa gukorwo goalkeeper njorua thĩinĩ wa ligi nene ya bũrũri na gũthakĩra timu ya bũrũri ya Harambee Stars angĩkorwo nĩ gĩkĩra bũrũri kĩrĩa kĩrathaka ligi nene ya bũrũri. That's my ambition currently. Mimi ni huwa na believe if I get a chance kwa Kenya Premier League with a good defense, I can be among the best goalkeepers for the country, the KPL, and that automatically itanipea an upper hand ya kukuwa selected to join the Harambee Stars. Mostly they concentrate on the Premier League. Na ingekuwa na concentrate na Super League, ningepata that chance. I believe ningepata that chance. Kimera githiru Malvin ararikiria wale wake hari mũrũgamo wa goalkeeper njorua thĩinĩ wa ligi ya NSL na arĩa marafungirwo bao ni kimera-inĩ kĩu. Kupata hizo 16 clean sheets somehow convincing, despite the target yangu ilikuwa 20 and above. Walifanya isifike hiyo target yangu ya 20 the last 10 matches. Kama team tuli lose head. Goalkeeper uyu no agwetete gukorwo agĩtabania mĩario na irabu itiganĩte bũrũri-inĩ harĩ thama na gori wa thaki kimera gĩkĩ kĩa riũa, ona gũtuĩka itua rĩa mũico rĩrũgamĩire harĩ ũtongoria wa kirabu gĩa Fortune Sacco. Currently naweza sema kuna the talks are there currently with some few teams, but in the end we will have to sit down with the management tuelewane. Na jawa bũrũri nĩ atĩ mũthaki ngũthi wa kirabu kĩa Argentina Lionel Messi nĩwe arenda gũbunga o bao ĩmwe tu kũingĩra mabuku-inĩ ma history arĩ ta mũthaki ũrĩa ũbungĩte bao nyingĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup. Messi arĩ na bao 16 amanyitanĩire na mũthaki wa tene wa timu ya bũrũri ya Germany Miroslav Klose. Messi abungire bao 3 hamwe nĩyo hat-trick thĩinĩ wa mbĩtĩka ya mbere magĩthaka na Algeria ũmũthĩ magĩtũngana na Austria kĩharo-inĩ kĩa Arlington, Texas bũrũri-inĩ wa Amerika. Shabiki Sport. Mwanzo niseme pole sana kwa Ivory Coast kwa kufungwa dakika majeruhi. Walikuwa wameshikilia vizuri Ujerumani, lakini wamefungwa hatimaye na kupoteza mchuano. Lakini niseme hivi kwamba Africa has come of age. Ukiangalia Brazil kushikwa draw na Morocco, Cape Verde kushika draw Spain, na jinsi Ivory Coast imecheza, Ghana kushinda mechi yao, South Africa kutoka sare. Kwa hivyo mechi za timu za Afrika ziko vizuri, nazidi kuzipongeza, tuzidi kuzishangilia, maana yake naona one day Afrika itakuja shinda kombe la dunia, na huenda mwaka huu labda timu moja Afrika itashangaza ulimwengu. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Uguo niguo maũndũ matarĩ harũ-inĩ njĩta mũra michezo number 1 wainaina wa kamũkwa. Nĩtuva wa mathako na Inooro FM. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria, nĩ tũihũrie nyĩmbo nĩ mwaki tũkĩihũria, nĩ mwago wa kũihũria na Jomo wa Nyathĩra.
kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro turi ninda twire jukaga konya ukadidia chagwetereire na yoro kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro neko yuria chomo wanyagira tahurire thimu kejike buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko tahurire thimu kejike buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko na todo kwiragwo kwena tioro na kwenire kimenyaga ni uru tondu na ndikirimu ni ndoine wana maita macio mothe wakuaga wana na tondu kwiragwo kwena tiuru na kwendire ngimenyaga ni uru tondu na ndikirimu ni ndoine wana maita macio mothe wakuaga wana ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko tahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndurakahoyagira ngoro yakwa nyone kairitu no gatikana tawe ndikana thindike ringi ni undu wa wendo kana nyone matacorenge kiugo wendo ndurakahoyagira ngoro yakwa nyone kairitu no gatikana tawe ndikana thindike ringi ni undu wa wendo kana nyone matacorenge kiugo wendo ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro turi ninda twire jukaga konya ukadidia chagwetereire na yoro kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro turi ninda twire jukaga konya ukadidia chagwetereire na yoro ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko Basa, thank you so much. Katempa. Alibota kwa buroko. Na by the way, no tureka karaoke. Ni nawe? Ni. No problem. Taina karibu kareo ike karaoke. Akapela kamoja. Akapela ni karibu gatari na instrument kahoreru. Tarugu. Are you sure challenge hiyo ni wekika? Ono leo ina Sunday school. Ni for one, I'm not musical. Ni na koina. Anybody can sing. No. Icon ni runo ataizwa jira nyine. Atiri bona rumwe roka hakirine. Mimi hapana. Siara na siore. Mimi hapana kisha zime bota. Tora itagereria dhuraku katubauta twataokora. Ikora. I'm not musical. I just know how to sing along. But you can train. No train. No runo anakunyita siuko isio. Itasiuko isio rusia rebo. Gumu sana. No ni talent itumaga mundu ediodu. Totaru ni ugithikiriria daina gatene. Ona ni andu eri different. Tondu nani ni ndendire kumenya. No na to ni ndirenda no riwe to ndirenda ni sawa. Yo tiraini yakwa riu no na riu. You understand? Ona kwaya ni anemire. Ni akuremire. Kabisa. Ginya we bafu riria maundu magirite. Ginya taru ya murari nyire mura kana mura ndungigwo kenda kiundu kiu. Ona
ino ni wiki igithira itathiete mugithi kana andu harainu jigua ndina stress na meudu nake o mundu ru ni akiri mundu maria weri kiniki theater anytime theater anytime in the theater and film na niki utarajiro horo wa kiria movie ino era trade the polygamy ndimionete maheni ukiroka tuchambwire scene cio tondu ndakwira atiriri ndimionete maheni okay maybe timely igakorwo mathama guhe ona homework wajita hari ngiri ongainie uteithie ujiteri nithio meke utuchambwire tondu ni umionete we nindiretigira kumirorera why nira trade muno sana ninyenda ndikirugia trade kiari kari athinge Nekoro ndina meciria mandanduku igakwirorera baadaye ingetua matua and actually weekend ino andirikania atiriri no wega gutambura celebrities a Kenya good there were so many events za celebrity weekend yote sindi last weekend era keri keri to actaga one of the programs ya guku araraceirio no reke ngure mundu anga gucere muthaka bado no advance gutiri mundu tari muthaka pana tia kuguga Kenya ndiakionire mutheru ndui ni kaba kwaria ma mundu she was looking so good ni kiria ni ona andu aria the mara thiete dressing icio designers ya keri they really did very well. I know. Rakeli, congratulations. Asante. Ucio nginake ni dada Sara arari na birthday. Dada Sara na murata waku muno nake arari na ruracio kufai adari ku datidire muthenya wa Saturday tutidire hali ali muru kutwathite gukinyitirira Jabeo na alifanya vizuri no muno kuthie kugira kirathimo na no wega guciarirwo kundu kwa heho ni harakishaga tu maundu tatwa taruracio twetha mundu tondu ndugikomaga wika tasirasha Nori kaka drama kangewekete rwarira kiharari ukomire mutumia akoragia helmet kihara kegea wigua tari helmet tari pagora ireja akari kajoire karibo kari togwirire ni mundu genius onake na ni muthomuri umurie Iraq Bangladesh ikoragwo ha ina ko ukona gutariria maundu macio mothe urigwo kaya akoragwo eko tondu taru nie ne ndirikana enda akiri mwarimu ru no nginya akorwo higirire was a teacher ana TSP ne TSC number yake ndale acokie kuna ko kingithongoma na fiu guku twikuru ni agutiga wira guku ageo TSC number yake acokie oeso karingi ajie kirathi tondu cio ri ndithikagiriria cio ri mwe ngaigua ni arahota guchambua maundu maingi mweno ucio ni ohigirire na ni wega mundu ni ari ugi wake sindio ni wewe wauga ugi waku ni theater and film anytime any day. Outside here there are so many actors and actresses medaga horocio koguo mukona nga Jomo ni akumuteithia namba ithe kuri na andu ingi muno manjirire Facebook gugeithie ni bezipokea kwa hamu na gamu na nimeroragila live asante wega matekuma ona muthaka haria Juja Farm ajira wako live hata medota meni nikusalimie medota Nyathira wenu turatigirire riri ne ndiratigire mwaro mweno ucio ungi wa theater anyitirire wathi wakorogagiriro ngi no ma time ni nikata atenzo koro uri bado kijana urarega ndiro kijana bado no gakora ringiri we occupied na maundu maingi no nginya ukongerera wathira ugagiriro ngi ona tutigitura handu hau nimeachia Nyathira yu pande Nyathira alimika sana ashikilia ipande wengine ya theater na wako na show ndrona tutigitie rukuota nigetha ihande thaa 10 asante sana na riu ri ngeuria kuota ino ri yaumire hano augire ni kuota ni nuthu ni itha kana gutinangia gwika kunyita tuge dakika itigitie kuota 15 minutes tigo kibalance okoro ni kugayani na gatagati na kuota na manuthu taicunguro kitinangia na nuthu tarutha ino yakwa ri ndiramisetete kaundu keho ndirakora ni ratigwo thutha kai he undu mathaa madiriaga yani ihiga 2 minutes sejia thimu ihiga haya ona cia ndega 10 ri nganga njuro gende guka undu guku na ni okaga agitumenyithie mara marathie na mbere ugikunuka sindio kabisa asanta mohoro-ini maitu ithare kihanda
Right. Ikihada thaa 10 hwaini uyu ni ukuigua ati President Ruto gwathana arimi a kahua makarehwa mbeca cia undu kwa ithano thutha wa gutwara magetha mao. Muingi wa kuria Karaukuga uratinda ukiamukira ageni membemba ina na mukoiko wa mbeca na tabarira cia wa na mbere na mathakaro wa kugirio kuigira kuria bururi-ini bwa Uganda mucii wa Kampala. Onacia kiheda thaa 10 ng'ang'anjora gene gukana mucii na mangi maingi marirathi na mbere guthagathagĩra kabisa. Aya kisha inaleta segemnege macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithari hada. Nayo team shua gorani methagathagite marikirikitie gukinya kundu guku ni makinyete washafika washafika. Naona Karwimbo yuko pande ile nyingine na pia Juguno wa elimu yako ile pande nyingine. Karwimbo hata you don't struggle kumuona maana waona white mahali waona kilemba kyake wakiona ikipita pita hivi. Yes. Amefika nigetha matutirithi hau hangi neguo waenda wakikuja hivyo pia waachie nani huyo mwingine wa jioni ataachia Jeff Munga kuja agome Jeff Munga by the way andu matuini inaga anyonire ndiweru-ine ngerera itari mwihoko. Karwimbo inete tene na baithe rwimbo ni rukuraga alafu inete tene hindi ruraria hindi rwikuo koguo andu aria matoi rwimbo ru ni rwa muthuri witwo Jeff Munga no tuthomagira mohoro guku na ni muini ona thaa ici no inaga na baithe ni muhonoku akoe very serious very humble na ngai wake aria andu honoku guku fiu ri no ni na Jeff Munga na Antifidelis ecokeria yugeturana bye bye. Kigiria maithori makwa agicoka kĩhĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ kirira itari mũndeithia kigiria maithori makwa agicoka kĩhĩmbĩria mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũnoke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Inamite akanumira muraika akae mwĩhoko mwerũ menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamite akanumira muraika akae mwĩhoko mwerũ mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũnoke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take.
ndura na ihenya katigo ni ndihoreire ikirio migwe ya uru itaga yothe akaunanga kamihundura na ihenya katigo ni ndihoreire mwiniro muthi wothe ndimwinira rucunoke tondu gwetha iguru na thi gutiri ungi uhana take mwiniro muthi wothe ndimwinira rucunoke tondu gwetha iguru na thi gutiri ungi uhana take mwiniro muthi wothe ndimwinira rucunoke tondu gwetha iguru na thi gutiri ungi uhana take mwiniro muthi wothe ndimwinira rucunoke tondu gwetha iguru na thi gutiri ungi uhana take mwinira basa hiyo yateleza hiyo ore ainaga ateleza na rwimbo runu rwa tene Ne, very smart message ya kuumiriria andu ati no ngai maundu mothe exactly ona mathina mahana atia wehoka ngai maundu mukamagirite kabisa. haya basi tirutangaja ruri mathani mathira uguo na ndirigwo tari hindi ndirajia yani ndirigwa ko gutige na andu akindu to ikarwimbo gutige na karimbo mutereta acio mekunyumania kabawe afani aikarira kabawe tondu acio re yani ni ajikarira kosa karwimbo endete muno kunyingirira I know nina nenda gikena nikunyita guku geni tupatane very soon kabisa nini gukena thondre igo guku gwi sawa thank you nyambe ngeithie ciro ehare comfort ni mwira twike kairi tukega thina mbena gutwika anti mwega asante joke nyumiririe every single mother hali ali mwire atiriri wina ngai ri wi sawa ina single father na single fathers ni tondu wa muthenya wa ira ngai amwike wega kuri single fathers so responsible andu mareraga ciana cia wega ona gikorwo ni ciringie nao akamegayania ngai akurathime asante nawe utaroraga ciaku ri ni kurorerwo tagaririo happy week ahead aya basi tirutangaja thank you so much pia kesho ni siku kilimwena wa Tuesday ni ndathie kwa bedu by the way maundu arei twende kupeleke kwa bedu ndina machine by the way no problem tirakuwa ni nduthi thank you na kubeba asante ariothe makinyitirira mwaro mwena uri ungi wa studio murugutwo nganga wajurage murugutwo God on the Voice na Father Bogwa asanteni sana na muthikiria wothe hari hothe ukiri akina Joki Karisha Bena wa Jujarudi murugutwo Rafu Magu nyinyi wote ni wa maana tena sana tupatane kesho nijitagwo anko wa Win Woza kutigena ruru kwa kinandoa bye bye kumenyana na kuhikania kario kaundu kega ajarira ninge gakengenya makiria ngoro-ine na meciria-ine ndoi ngutura na gikeno na wari mwiro wa ngoro uria utakinyaga ati ni nie ngiraga ndethikiriria ngethekerera ndaririkana uria nderiragĩria kũgimara hikanie ngĩhikania nderaga ngũtũra na thayũ ngĩhikania nderaga ngũtũra ngenete ngĩhikania ndaugaga ndika rĩa hũthĩri kwa kina ndoa ndaugaga nĩ mwago mũtheri ngĩhikania ndaugaga ngũtũra ngenete Mheshimiwa Jasper Gachunga Rwesa Mbwani tukihikania nawe njeri tweranĩire ko nyingĩ atũikaranga ndiũĩ wagarũrũkĩire kũ ikĩcererwo wĩra-inĩ kuaga ndĩ ũmaraya kũnuma na kũjambia kũrĩa arata na ndonyu ona gĩa kũrĩa ndũheaga ugaga thiĩ ngarĩe kũrĩa nyuma ona konjugo ugaga nĩ ngũkũrwaria heo kũrĩa nyuma ngĩhikania ndĩraga ngũtũra na thayũ ngĩhikania ndĩraga ngũtũra ngenete
ngĩhikania ndaugaga ndikaria mũtheri kwa kina ndoa ndaugaga nĩ mwago mũtheri ngĩhikania ndaugaga ngũtũra ngenete George Kĩrago geithia Mbũgo Elibu Media mawĩra mothe ma mũciĩ warekereire mĩindi ũinũkaga rĩrĩa wenda na ndũkwenda kũrio na ndaturia muma na arata magĩkũhe ndeto ciakwa ũrĩa nyũmbanĩte na ciana njiarĩte nja na ndamenya ndĩhũrithanagia ngĩetha mũikare wega ndere ciana thondeke mũthiki na nũgamie mũciĩ wakwa ngĩhikania ndĩraga ngũtũra na thayũ ngĩhikania ndĩraga ngũtũra ngenete ngĩhikania ndaugaga ndikaria ũtheri kwa kina ndoa ndaugaga nĩ mwago mũtheri ngĩhikania ndaugaga ngũtũra ngenete ndama Mobile Spare geithia John wa Fort Press Kenya Ngĩrĩte hiko-inĩ ciothe thĩna wa rũme nĩ ũmwe meciria matumia nĩ harĩ kĩhiki kĩega gĩthaka kĩhiki kĩ-imaginary nĩgĩthũkĩtie mĩciĩ Ngai ũngũteithia rũme na atumia mehereria kĩhiki gĩkĩ gĩa gwĩcirĩria ĩmwene nyaga tũrorere mĩciĩ tũrore ciana cigane ngĩhikania ndĩraga ngũtũra na thayũ ngĩhikania ndĩraga ngũtũra ngenete ngĩhikania ndaugaga ndikaria ũtheri kwa kina ndoa ndaugaga nĩ mwago mũtheri ngĩhikania ndaugaga ngũtũra ngenete Gave wajeli Wona Jose Katiubide Oboga ithie No mwere atie na kuosia kokomero Achie embarambamba Yvonne's Fashion Inoro FM tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ President Ruto gwathana arĩmi a kahũa makarĩhagwo mbeca ciao ndukũ ithano thutha wa gũtwara magetha mao mũingĩ wa Karaũ kuga ũratinda ũkĩamũkĩra ageni mebainĩ na mũkoiko wa mbeca na tabarĩra cia ũkũria na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karũa kũgirio kũingĩra bũrũri-inĩ wa Uganda mũciĩ-inĩ wa Kampala. Ndio imesema two term, sio sisi. Sisi tunasema tu vile katiba inasema. Rais Ruto aendelee siendelee. Ni two term, si two term. Ni katiba sio katiba. Ndio imesema two term, sio sisi. Sisi tunasema tu vile katiba inasema. Rais Ruto aendelee siendelee. Ni two term, si two term. Ni katiba sio katiba. Hii vitu vingine ya kushindana ni nyinyi ndio mnaleta. Sisi wenyewe hatuna hiyo maneno. So hatutaki maneno ya nyinyi kutokea changamoto mingi mpaka tukosane kusalamia na mbunge yangu. Na nguria na gitio thirikari ya county to nirongereirwo mbeca iria makoretwo metereire gwa kahinda matuike aguturutira wira ihinda riu ritigarite. That is why I will resign as leader of the Labour Party. I have spoken to His Majesty the King this morning to inform him of my decision.
thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mamaya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. President William Ruto oigĩte thirikari yake nĩ igĩte keheri-inĩ mũigana wa ciringi bilioni 2 iria cikũhũthĩka kũrĩha mathirĩ marĩa magomeire arĩmi a kahũa. Oigĩte mbeca icio cikuma harĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna ĩrĩa yahĩtũkirio nĩ ambunge mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru. President aheanirie ũhoro ũcio arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa ningĩ oigĩte arĩmi a kahũa marĩa mokagĩra mbeca ciao ndukũ ithano thutha wa gũtwara magetha mao ithĩ-inĩ ciao cia kahũa. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi atinda mwena ũcio na atũharĩrĩria riboti ĩno. Kĩrĩnyaga mũriega mwathani agocwo nĩ mũkenete. Bwana Yesu asifiwe. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩrĩa akorirwo agĩkinya thĩinĩ wa kĩvaro kĩa General Rukasa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ na kũrĩa ngavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Mũmbi Waigũrũ akorirwo akĩmwĩra arĩmi a kahũa marĩ na thĩna mũnene na nĩ arenda akorwo akĩnina mathirĩ mao ma kahũa. Mimi waliniambia ni kuombe useme neno moja tu ya deni na maneno yote itakuwa tu Ukorero gĩkindĩro nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Profesa Kithure Kindiki. Nakubaliana na gavana Waigũrũ ya kwamba bado deni ya Kĩrĩnyaga ya kahawa ni kubwa, lakini najua kwa hii budget ambayo inaanza next week rais ametuwekea pesa na hiyo pesa tutatumia ili tuhakikishe kwamba tumelipa deni ya Kĩrĩnyaga. Niseme nisiseme, Rais Ruto alipe asilipe. Rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto akorirwo agĩũkĩra nĩ akorirwo akiuga mũthenya wa rũciũ nĩ agakorwo agĩkĩra kĩrore ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2023-2027 nĩ ĩrakorirwo ĩkĩhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri gũkũ akiuga kuna ciringi bilioni 2 cia kũrĩha mathirĩ ma kahũa. Gũkũ akiuga arĩmi a kahũa nĩ marĩkoragwo makĩrĩhwo mbeca ciao na ihenya. Si amesema niseme neno moja. Na huyu mama amekuwa akinisukuma sana. Mara nikikutana na yeye ananiambia wakulima wa kahawa. Mara nikimpigia simu anasema mambo ya kahawa. Hata kabla sijasema ile nilikuwa nataka kumuuliza. Lakini mimi nataka nimwambie gavana wenu na niambie watu wa Kĩrĩnyaga na wakulima wote wa kahawa. Kesho katika budget ambayo mimi na sign iko pesa shilingi bilioni 2 ya kulipa madeni ya wanakahawa. Tumekubaliana ya kwamba mkulima akifikisha kahawa yake baada ya siku 5 pesa iwe kwa mfuko yake 5 days. Munasema tuendelee ama tuendelee? Ngĩribotera Inooro FM kuma thĩinĩ wa kĩvaro kĩa General Rukasa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na akĩaria oro thĩinĩ wa igongona rĩu nake mũnini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki akinyĩrĩirie kuga nĩ nginya President William Ruto agacagũrwo gũtungata itĩna rĩa kerĩ. Kindiki aroiga gatiba nĩyo yendekithĩtie President agatungata matĩna merĩ ĩtorĩa kwarĩ hĩndĩ ya wathani wa President Mwai wa Kibaki na President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kwa kipindi ya miaka 10, miaka 5 ya kwanza, alafu baada ya miaka 5 arudi aseme vile amefanya mambo ya kahawa, aseme zile barabara amejenga, aseme zile affordable housing amejenga, aseme vile ile mambo ambayo ametufanyia ya stima, alafu another 5 years, yote 10. Ni kwa sababu katiba imetambua it is not possible for a president to initiate, implement and complete programs that can transform a country in only 5 years. Kwa hivyo katiba ndio imesema 2 term, sio sisi. Sisi tunasema tu vile katiba inasema. Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni 2 term, si 2 term. Ni katiba, sio katiba. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karũa nĩ arokire kũgirio kũingĩra bũrũri-inĩ wa Uganda
kwitukira kiwanja kia ndege kia Entebbe kiama kia mawakiri bũrũri-inĩ ũcio nakĩo kĩheanire ndũmĩrĩri ĩno kwitukira mũtambo wakĩo wa X gĩkiuga maabitha a ũthami matinaheana itũmi cia kũhingĩrĩria Karũa egũthiaga Uganda kũnyitanĩra na mawakiri angĩ cira-inĩ wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio Kizza Besigye ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ thitango cia kũgeria kũgarũra thirikari ya President Yoweri Kaguta Museveni. Thirikari ya Uganda ndĩraheana ndũmĩrĩri oro yothe ĩgiĩ gĩthagathago kĩu kĩama kĩa mawakiri bũrũri ũcio gĩgĩkũmithia mwerekera ũcio. Rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩnini gĩa kũrĩa Karaũ kaunti-inĩ ya Nyandarua ũthiĩte na mbere kũnyita thing'a. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwara tabarĩra nyingĩ cia ũkũria gĩcigo-inĩ kĩu na mũingĩ wa gĩcigo kĩu ũkoretwo ũkĩamũkĩra atongoria nene thirikari-inĩ oro kuma mamĩnĩsta, atongoria honge ngũrani cia thirikari arĩa marathiĩ mbemba-inĩ na mũkoiko wa tabarĩra cia ũkũria oro ũndũ ũmwe na imanjĩka cia mbeca. Nĩndetwo gucĩrĩirie mawoni ngũrani, aikari makiuga nĩ maramenya thutha wa gĩthurano kĩnini matirĩ hĩndĩ magacoka kuona atongoria acio. Simon Ngure nĩaratarĩria. Kahinda-inĩ ka mweri ũmwe mũthiru wa aikari ya Olkalao makoretwo magĩtugwo na tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere, ruti ya gũcokereria gwa thabarĩ cia mũgithi kuma Girigiri kũhetũkĩra Olkalao nginyagia Nyahururu, ũtambia wa thitima gatagatĩ ka ingĩ. Na kwa sababu internet does not forget, I know I said we will do it in October, lakini nikafanyiwa hesabu, nikaambiwa hata unasema Oktoba waziri, sasa tutafutie pesa ya ile kazi imebaki. Nimezunguka registry, ni maridadi sana. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrutĩte mawoni ngũrani megiĩ tabarĩra icio cia ũkũria. No nyende kwĩra andũ a Olkarau atĩrĩrĩ, nĩ inyuĩ mũcũthĩrĩirio nĩ bũrũri ũyũ wothe, na no nyende kuga wona twarũga mwena ũrĩa ũngĩ wa kara kamwe, ũrĩthiaga taũni ĩrĩa yothe wathiĩ ũkorio wĩ wa Olkarau ria no nyue tondu nĩ mũratũkenirie mũno. Ũguo nguga gũthura mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Kamau Ngotho mwena ũrĩa nĩ kuga atĩ we nĩwe wethura wĩ mũikari wa Olkarau. Endeleo maya marehetwo maratake advantage tondu MP nĩ akuire. Ndĩmere atĩrĩ na ndĩmaririkania hĩndĩ ya Moi rĩrĩa MP akuire mareheirwo ikenge cia thitima, no rĩrĩa KANU yahotirwo ikenge cia thitima ciarogotirwo tuko cigĩthiĩ na thitima mationire. Koguo na rĩu memenyerere mũno na mageria mũno memenyerere atĩ maendeleo maya marareherwo matagũkorwo matarĩ marĩku. MP ũyũ wĩku agakũhetũka na nĩ njũĩ ndĩna mandekũhetũka, memenyerere maendeleo macio matikũrĩka. Barabara nĩ irathondekwo, no na rĩrĩa atarahurũkĩte rĩ mbeca icio ciarĩ o kuo kaĩ cia kĩrĩkũ tũtarutagĩrwo mawĩra. Tũrona bara iratherio, bara ikahingũrwo, kinya iria tene na tene itarĩ ciahingũrwo. Kaĩ rĩrĩa mũmbunge ũcio ararĩ muoyo rĩ githĩ mbeca icio itirarĩ o kuo. Ngwenda kũhingũra andũ aitũ maitho, andũ aitũ mbere twĩna riboti na twĩna experience kuma gwitũ mbere. Andũ aitũ mbere matwarĩirwo maũndũ o ũguo magĩikĩrio mbembe makĩhĩngĩcwo, na rĩrĩa mathuranire rĩrĩa gĩtĩ gĩathire maendeleo macio no gũthiĩ mathire. Kiumia-inĩ gĩkĩ andĩki a Karua ministries tiganĩte cia thirikari nĩ merĩga gũcerera itũra rĩa Mĩrangi nĩ Olkalao na gũtetera tabarĩra citiganĩte cia ũkũria iria makoretwo magĩtabania. Milioni 26 na magana mana kũrĩ atimia grupu ĩngĩ 60 kuma kaunti ya Nyandarua. Na nĩkĩo tũrenda twera atumia a Nyandarua manyitane hamwe tondu kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda, na mangĩnyitana mafome grupu cia andũ at least 10 nĩguo mangĩhota kuona mbeca ici nĩgetha mbeca ici mateithĩrĩrie. Basi nimekuja kuona wale hawapati kutoka sehemu hii. Nimetumwa hapa na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto ili nihakikisha na wao nimewaweka katika mradi wa Inua Jamii. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũingĩre Uasin Gishu kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya Senate Jackson Mandago nĩ atũgĩrĩtie ũtungata wa kandi ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA, oigĩte kandi ĩyo nĩ ĩthengetie gĩtango gĩa kũrĩhĩra ngarama ya ũrigiti na mũno makĩria kũrĩ Akenya gĩkĩro gĩa thĩ. Arĩtie rĩrĩa aikari amwe kaunti-inĩ ĩyo marenda ũtungata wa kandi ĩyo nyorothwo, makiuga maita maingĩ mĩtambo ya SHA nĩ ĩgũaga. Sarume Mũrugi nĩ aratarĩria. Mandago ũrĩa ningĩ nĩ seneta wa kaunti ya Uasin Gishu augĩte atĩ tayari Akenya aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũgunĩka na kandi ĩyo ya ũgima mwega wa mwĩrĩ SHA, akiuga atĩ thibitarĩ nyingĩ cia thirikari oro ũndũ ũmwe na cia mũndũ kĩũmbe nĩ irĩkĩtie
kurihwo mbeca nyingi thutha wa arwaru aingĩ kũrigitwo na kandi ĩyo ya SHA, na ũguo gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria Akenya kwĩyandĩkithia na kandi ĩyo. Kwa mambo ya afya katika taifa la Kenya, SHA and universal health coverage inaendelea vizuri. Katika taifa letu sasa, we have more than 31 million Kenyans registered. County yetu hii, we have more than 700,000 people registered. Most importantly, SHA inaendelea kulipa gharama ya matibabu. Kaunti yetu ya Uasin Gishu, ukijumulisha hospitali za kibinafsi na za serikali, zile reimbursement SHA zimefanya is 7.4 billion shillings. Katika primary health facilities, this county alone imekuwa reimbursed 493 million. Senator Oyo arĩtie ororire aikari amwe a county ya Uasin Gishu marauga atĩ ona gũtuĩka kandi ĩyo nĩĩroneka kũruta wĩra, thirikari nĩyagĩrĩirwo gũtacokia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo kũmĩhotithia kũrũgamĩrĩra marĩhi ma mĩrimũ yothe na mũno makĩria ĩrĩa yoyaga ihinda rĩnene kũhonwo. SHA-rĩ nĩtũrona kũndũ kũmwe nĩrathĩĩ, no kũndũ kũmwe nĩrageria mũno ta andũ aya non-communicable diseases. So ũrĩa tũngiuga nĩ gwĩkĩrwo mũkazo tondũ SHA ndĩratigĩra na biyo. Rĩu ithuĩ tũngiuga president na thirikari yake, Department of Health ndarore mũno. Madawa zingine SHA asitulipi kama dawa za calcium ama madawa zingine ambapo kuna wakati daktari anatubadilisha madawa na hatupati kwa SHA. So tungeomba katika hii changamoto yetu president wetu na Ministry ya Health watushughulikie fully sababu hii shida ni kubwa. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro Bushi watu ginotana tutirihire kuria ukabini kuria atumia andu aria mari na mawathe na mbeũ njithi ni mathingatitwo makiayumiria mwaka ukite niguo kumatha iturwa ngũrani cia kiũteti-inĩ mweke uria ukumateithia gukinya makaya kana gukinya makaya mao metha-inĩ iciro ria kaunti oro ũndũ ũmwe na ria kĩbũrũri hatarĩ kwĩhoka atongoria angĩ. Mũgambo ũyũ wĩkĩtio hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũthomithia mũingĩ bata wa ciama cia kiũteti kaunti-inĩ ya Kajiado toria ria wacuka wa kiaria ratumenyithia. Rere ithurano cia mwaka twerekeire ithiĩte na mbere na gukuhĩrĩria Akenya nĩ mathiĩte na mbere na gũthingatwo kwĩyandĩkithia ta aikia a kura tene. Festus Mũrĩithi nĩ mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka kaunti-inĩ ya Kajiado. Wito wangu kwa Wakenya kwa sasa waomba wachukue kila fursa ambayo iko, kila nafasi ambayo iko kwa sasa katika maeneo bunge, waendelee kujisajili, wasingoje wakati wa mwisho, kwa sababu tukitengeneza register ikuwe mzuri, sasa huo ndio mwanzo kabisa wa uchaguzi ambao uko sawa na wa haki, kwa sababu kama register iko safi na ina maswala yoyote, sasa hiyo ingine ni jambo rahisi. Mbeũ njithi, atumia o hamwe na andũ arĩa marĩ na mawathe magĩthingatwo gwĩkuruhania na ũteti, kuona atumia arĩa marĩ ũteti-inĩ Kajiado nĩ anini makĩria. We have a responsibility towards inclusiveness as provided for in the constitution, and the PWDs form a critical part of our population and a part that needs to be included in all the political processes. So in today's meeting we are looking at how we can be able to meaningfully include them, and also both at political parties spectrum and also in all the processes. Nĩrĩtana rĩkĩtio hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe wabici ya mwandĩkithia wa ciama Kajiado, atumia, mbeũ njithi hamwe na arĩa marĩ na mawathe. Watu wenye ulemavu kwa muda wamekuwa wakiachwa nje, but tunashukuru sana kwa sababu ya haya mafunzo yataweza kupanua mawazo ya watu wenye ulemavu. Sisi kama wapiga kura ambaye tuko na ulemavu tumejua ya kuwa tunafaa kuwa katika vyama ili tuweze tukapata manufaa, kwa sababu wakati uliopita watu wengi hawakuwa wanajua kama mlemavu ukiwa kwenye chama unaweza kupata manufaa kama nomination, unaweza kuwa katika mstari wa mbele wakati watu wanapatiwa zile spaces za walemavu. Irifotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kiaria. Thaa 10 ĩrahĩtũkia ndagĩka 15 riboti kuma kuria mwena wa Kajiado kabini nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ĩthiranĩte. Nĩ kwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 kĩnyitanĩra na Jeff Mũnga wa Waithĩra gĩa na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba
22200.